Rĩu ndeto ingĩ nĩ irĩkĩte kumbũka ciĩgiĩ investigation ya gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na ndeto ici irĩkĩte kũrekererio nĩ ceceni ya Citizen TV kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria, makiumbũra ndeto iria itigĩte andũ megegeire, na aingĩ mũno makĩyumĩria kuuga nĩ makena mũno nĩ ndeto ici, na magĩkiuga ruhe na mwĩhoko mwerũ. Na ndeto ici ciumbũkĩte rĩrĩ DCI maumbũrĩte na gũkorwo makĩconfirm atĩ nĩ marĩkĩtie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na DCI marakorio makĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno through their official social media pages, makiumbũra atĩ they have completed Jeff Mwathi's death investigation, na the file forwarded to the DPP file ĩgiĩ investigation ya Jeff Mwathi na the findings ĩ moko-inĩ ma DPP, ũrĩa rĩu nĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo akĩaria very soon ũhoro wĩgiĩ Jeff Mwathi's investigation kana death investigation, na harĩa rĩu maũndũ magĩkinyĩte. Na thutha ũcio Citizen TV kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria nĩ marakorirwo makiumbũra atĩ the DCI has found new evidence igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na Citizen TV maumbũrĩte ndeto ici kũgerera their official Citizen Digital kana Citizen TV Kenya Facebook page, magĩkiuga atĩ mauaji ya Jeff Mwathi, idara ya DCI imewasilisha ripoti ya mauaji kwa DCI. DCI inasema imepata ushahidi mpya kutoka kwa mwanapatholojia. Mwili wa Jeff Mwathi ulifukuliwa na kuchunguzwa upya. Citizen TV maikibura ate DCI has new evidence igũrũ rĩgiĩ Jeff Mwathi's death thutha wa ũthuthuria wao, na oho thutha wa pathologist ũrĩa wakorirwo akĩassess Jeff Mwathi's body thutha wake gũkorwo agĩthikũrio. Na rĩu Citizen TV maikibura ate the DCI has new evidence, na nĩ ndeto igĩtigĩte a Kenya makiuga rĩu nĩ mena mwĩhoko mwerũ kuona atĩ the DCI now has new evidence, na magĩkiuga atĩ it seems there could be hope, na magĩeterera mũno kũmenya what the new evidence is na the way forward ĩgiĩ Jeff Mwathi's case. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.